Aruti a wĩra a mũingĩ arĩa makoretwo magĩcukĩrwo mahĩtia ma ungumania mathiĩte na mbere na kũhaka mbiro ũthiũ wa thirikari ĩrĩa kũgerera President Uhuru Kenyatta ĩkoretwo ĩkĩonania mũrũgamo mũrũmu wa kũrũa na ungumania. Gĩko gĩcekuhĩ kĩrĩa kĩracora mbica ya aruti a wĩra a mũingĩ mataganĩirie gatagatĩ ka wĩra wa thirikari na mawĩra mao nĩ hĩndĩ ya cira wa gavana wa Nairobi Mike Sonko ũrĩa ũrarũgamĩrĩirwo nĩ atongoria athure nĩ mũingĩ arĩa makoragwo marĩ mawakiri. Is it right for legislators who have control over funds and exercise oversight over the judiciary to appear in courts as counsel? Is it fair on the judicial officer hearing the case or other parties that one party in the case is represented by persons who can literally change the law applicable to the dispute, control the career progression of the judge or magistrate, or are able to speak with the voice of an entire arm of government? Ũndũ ũyũ ũkĩoneka kũrakaria president na rĩu arenda mũnene wa watho ateng'erie mũtaratara wa gũkindĩra watho wa kũgiria aruti wĩra a mũingĩ kũruta mawĩra maronekana ta maratherema kumana na iturwa ciao iria mahetwo nĩ thirikari. The position, fellow Kenyans, is simple. You either serve the public in the role you signed up for, or you serve the republic as a private practitioner. It is a profound conflict of interest to do both. Wĩra wa mũingĩ wagĩrĩirwo nĩ kũrutwo na ngoro ĩmwe na arĩa maroneka ta matatuĩte itua ikinyanĩru rĩa wĩra ũrĩa mekũruta. President amorĩtie matua itua rĩu marĩ nja wa wabici cia ũtungata wa mũingĩ. Doctors, engineers, accountants and other professionals who take up state or public office should give up private practice and devote their full-time energies and focus on public duties. Mtu halazimishwi kufanya hii kazi, lakini ukiamua kuifanya lazima uifanye kwa njia ya haki. Ciugo cia president ciĩgiĩ aruti wĩra a mũingĩ ikĩonania icoka iria honge cia kũrũa na ungumania ciĩharĩirie kũhũthĩra nĩguo kũhukia ungumania gũkũ bũrũri-inĩ. Fellow Kenyans, the war on corruption will continue until we weed out from our midst those who abuse the privileges of their offices for personal benefit. No magistrate or judge or any other state or public office who has abused the public trust shall be allowed to hide behind the veil of autonomy or independence. O ũrĩa ungumania ũrathiĩ na mbere na kũhũranwo naguo gũkũ bũrũri-inĩ, noguo thirikari ĩrathiĩ na mbere na gwetha njĩra njerũ cia gũthinga marima ma kũrĩa ungumania ũngĩkorwo ũkiumĩrĩra, na kĩũria kĩnene nĩ kana njĩra ici nĩ ikũhukia ungumania gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kĩharo-inĩ kĩa Nyayo gũkũ Nairobi, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.